turia Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Kenya turia Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene ithuothe turia Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene amukira ngeithi cia wendo wa mwathani njitagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri ndi mutumia wendete Ngai na ngoro yakwa yothe na meciria makwa na hinya wakwa na nindĩriragĩria kũmũmenya oro muthenya ngoragwo nawe kiumia rũcinĩ program ya itaha rĩa muoyo githĩ Ngai ti mwega mĩaka 26 njũkĩraga rũcinĩ tũkanyitanĩra nawe thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Ngai korwo ndĩ chaplain mwena wa Kameme Kayũka Mũingĩ na rĩu ningĩ tũkĩrehete itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV tũgathiĩ na mbere na kwĩrathimirwo ndagĩka 5 Thursday mũthenya wa kana thaa 7:30 gatano thaa 3:30 ndagĩka 5 Juma thaa 2:50 ndagĩka 5 kiumia thinacara na nuthu ndagĩka 30 na thaa 7:30 kiumia ndagĩka 30 nĩ tũnyitanĩre Jehova arĩria ngoro citũ nĩ tũkũbataire twoka kũhoera bũrũri tũtirĩre gĩthithi wĩ Ngai mũnene rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen and amen mũini ũmũinire aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai tagwo Grace Wanjiru akiuga atĩrĩrĩ ahoi Ngai mũrĩkũ ahoi Ngai mũrĩkũ ahoi Ngai mwarahũke tũrĩrĩre bũrũri witũ tondũ nĩ ithuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩria bũrũri ũyũ nĩwe naniĩ ahoi Ngai marĩkũ marũrũnganĩte thĩinĩ wa Kameme TV tũhoere bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ũkanogio nĩ marĩa ũrona na ũraigua nĩ ũkinyĩte handũ ũkarora bũrũri witũ ũkarigwo katwarora Haiti kai kũrathiĩ atĩa nĩ ũkinyĩte handũ ũkarũthĩrĩria maũndũ magakũmakia ũguo nĩguo mĩciĩ ĩhana maũndũ macio magathiĩ makongerereka magathiĩ makanitha-inĩ magathiĩ kũrĩ society rĩu tũkĩrora bũrũri tũkiuga bũrũri witũ hana tatuĩria mĩciĩ tatuĩria society makanitha-inĩ tatuĩria andũ aitũ no kwahana ũguo rĩ Ngai aheire kĩrĩgĩrĩro Israeli marĩa atahe matarĩ kĩrĩgĩrĩro matukanĩirwo akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 13 oigire atĩrĩrĩ atĩ ingĩkahinga igũrũ nĩgetha gũtikoire tondũ ta rĩu nĩ kũhinge kwĩna gũkaga mbura ya thayũ gũkaga mbura ya gĩkeno twarora maũndũ tũkoria kaĩ kũrathiĩ atĩa karau kaĩ kũrathiĩ atĩa bũrũri witũ thĩinĩ wa 47 counties oneyo no mbura ĩkahana ta Ngai ahingĩte kana ingĩkareka memenyi ciũkĩirie bũrũri wanyu imemenye cithokangia andũ kana mĩrimũ iyũrĩrĩre andũ a bũrũri andũ acio akwa acio metanĩtio na rĩtwa rĩaka tarũthĩrĩria Ngai akarũthĩrĩria kona haraihu o ũrĩa Isiraeli rĩarĩ ũgwate-inĩ manyitĩtwo ũgwate no na matarĩ na kĩrĩgĩrĩro Ngai akĩambia kũmarĩria ũmũthĩ nĩ ithuĩ ta bũrũri Ngai ararĩria nĩkĩo njũkire ũmũthĩ neno ũmũthĩ njũkire ndĩhumbĩte ya Kenya gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai aroiga andũ acio akwa arĩkũ ithuĩ niĩ nawe na andũ aitũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa karĩa akĩrĩ ithuĩ twombirwo na twĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai mangĩkenyihia mahoe nĩguo tũrenda gwĩka magarũrũke nĩ tũkũgarũrũka menyihie matigane na mawĩko ma waganu kwaga gũtĩĩa watho ũici ũkora irumi ciarĩte raini maguns andũ mũgakorwo mwĩ njĩra mũkĩinũka gũkoimũrũrũka andũ magatunya andũ thimũ mũthenya makaingĩra ngari cia andũ mũndũ ũrarĩha karũni ka ngari yake atũraga hoyaga Ngai mwathani ngagĩaga kari akoya rũni ĩkahũrwo na mahiga nĩ andũ mathiaga kanitha kiumia nĩ andũ aciari ao matoĩ nĩ mekaga maũndũ macio no kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ acio rĩ ona kũhana ũguo rĩ nĩ andũ akwa mangĩnyihia na mahoe na matigane na ciĩko icio mekaga irumi iria ciĩ Kenya ĩno ingĩthimwo na kiro oh my goodness irumi
Andũ mararuma, makaruma atongoria, makaruma leaders, makaruma atungatĩri, makaruma aciari ao, makaruma nao ene. Irumi ciarĩte raini ũguo, no ũmenye kĩrĩa kĩna gũkũ nĩkĩo kiumĩraga. Irumi ngĩthimwo na kiro. Mũthenya ũngĩ ndĩrokire handũ ndĩroiga atĩrĩrĩ, korwo maũndũ marĩa mothe twaragia no mandĩkwo haha ũguo rĩ, marĩa mothe mũndũ oigaga, ũcoke wĩrwo rĩu umagara ũthiĩ, no ũhote gũthiĩ kwanyu, no ũhote kwĩrorera andũ anyu, korwo maũndũ marĩa mothe twaragia no mandĩkwo haha. Kana korwo andũ arĩa othe twĩ mũhuro wa riũa tũhana tawe kana tũhana taniĩ rĩ, thĩ ĩno ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? No kũhana ũguo Ngai akoiga atĩrĩrĩ, andũ acio akwa mangĩnyihia mahoe, magarũrũke, matigane na ciĩko cia waganu, menyihie, mangaĩre, ngamaigua ndĩ igũrũ na honie bũrũri wao. Niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Nĩkĩo njũkire ndĩhumbĩte kĩbũrũri kuga bũrũri, Ngai ndakareka bũrũri ũyũ ũrĩre. 15 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ naniĩ maitho makwa nĩ makamona na matũ makwa mahingũke na njigue ihoya rĩao. Ũguo nĩguo tũrenda Ngai atwĩkĩre mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũqualifyĩte kũiguo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ twĩ muoyo. We qualify to be heard of God. Ladies and gentlemen, nĩ tũqualifyĩte kũiguo nĩ Ngai. Nĩ tũqualifyĩte kũiguĩrwo tha. Nĩkĩ? Tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ gĩqualifyaga kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Nĩ tũqualifyĩtwo gũtirĩrwo gĩthithi nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ ndarĩ angĩ aromba, nĩ ithuĩ andũ ake, na nĩ aromba igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, maũndũ ma tene mariganĩre, na ithuĩ tũmwĩhoke. Nĩ twanyitana rĩu rĩ, rĩrĩa twahoya rĩ, tũtikoragwo tũkĩbegi Ngai kana tũkĩmũhaka Ngai ndĩramenya nĩ hoire tondũ nĩ njĩkire. Mahoya rĩ makoragwo marĩ ngwatanĩro, kũnyitana na Ngai, na mahoya macio twanyitana na Ngai nĩ makenagia, nĩ mahutagia ngoro ya Ngai na magakenia Ngai. Mahinda maya ndĩraiga rũcinĩ tondũ hakiri ciakwa cinjĩraga ũhoro wĩgiĩ itaha rĩa muoyo. Mahinda maya rĩ, tũkwenda kũhutia ngoro ya Ngai na mahoya. Tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa andũ matiga kũhoya rĩ, ũrĩ wona andũ makĩgaya, ndikũhoya rĩngĩ nĩ kũritũhire mũno, ndikũhoera bũrũri ũyũ, ndikũhoera the three arms of the government, thirikari, judiciary, andũ a watho, ndikũhoera andũ a mbunge, ndikũhoera kaunti citũ, ndikũhoera leaders itũ. Thikĩrĩria ngwĩre, ndikũhoera mũciĩ ũyũ mwana, ndikũhoera rĩngĩ. Reke ngwĩre, twatiga kũhoya rĩrĩa wiga ndũkũhoya, tũrekaga Ngai mĩbango ĩrĩa Ngai enayo igũrũ ritũ mĩega ĩkahumbĩrwo. Nĩkĩ? Ĩkaga gũkinyanĩra, andũ magatigĩrwo mahũrwo tarĩ mũbira nĩ caitani na mehia magatherera. Nĩwona ũrĩa mehia mathereire? Andũ aingĩ marĩga matikũhoya. Nĩkĩ? Tondũ mahoera ng'ania mamũgweta rĩtwa marona ta mamũteithia. Rĩrĩa twahoya na tũkahoera kinya arĩa marĩ leaders itũ, ti kũmateithia tũramateithia, nĩ ithuĩ tũreteithia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hoyaga, mahoyagĩre nĩgetha mũikare na thayũ. Tũkahoya metigĩre Ngai na maigue Ngai. Tũkahoya rĩrĩa wahoera president, deputy wake, rĩrĩa wahoera arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari, the cabinet secretaries, the permanent secretaries, rĩrĩa wahoera governor wanyu, the woman rep, rĩrĩa wahoera senator wanyu, MP anyu, rĩrĩa twahoera MCAs, rĩrĩa twahoera county commissioners na macibu, rĩrĩa twahoera thirikari, nĩ ithuĩ twĩteithagia tondũ tũtirahoya Mwathani ũmahe mbia mũno. Tũhoyaga Ngai mateithie gũgwĩtigĩra, mateithie gũkwĩhoka, mateithie Mwathani gũthiĩ na ũũgĩ waku. Rĩrĩa twahoya nĩ ithuĩ twĩteithagia, na hau nĩho maũndũ mahĩtanĩire. No nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, mwaraũke tũrĩrĩre bũrũri witũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩri. Twaga kũhoya tũgiragĩrĩria mĩbango ya Ngai mĩega ĩhinge. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ndekaga maũndũ gũkũ thĩ atahoetwo. Atĩ waiga atĩ Wangũnjiri? It is true. Gũkũ thĩ Ngai aoparĩtaga anyitwo geni ahoyo. Niĩ itakĩrĩ ndahoya na nĩguo nyonaga maũndũ makwa me mega. Cũcũ wanyu nĩ ahoire igũrũ rĩaku. Mami wanyu toko atũraga ahoyaga. Gwĩ kũndũ kũhoyagwo we ũkaraidi. Nĩ kũrĩ andũ matũraga makuĩtwo nĩ mahoya marĩ angĩ. Ngai aoparĩtaga twahoya, na nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kũhoya. Ladies and gentlemen, tũgwĩtĩkanĩria Ngai
tukihoya ihoya ria guthukangia maroho maria maingiraga thiini wa miturire ya andu thiini wa county citu 47 maria maingagirira aria main leadership maria maingagirira micii maroho makagagia gukaga kuoneka Ngai agenda cia Ngai kahotomio turathukangia maroho macio thiini wa ritwa ria Jesu itikaniria nanie turoka guthukia wira wa mucukani shaitani okaga kuiya kuraga kuhurunja turathukangia agenda ciake thiini wa ritwa ria Jesu nitukwirifaite eni niki tondu Ngai ni wotwirite hoyai na ni mukuheo ringai ni mukuhingurirwo hindi ria twahoya turatea integrity ya Ngai koguo ni tuhoe tugage riu ni wira itu ni kuhoya macio mangi twatigira Ngai nituhoe turehe thi tuthukangie we bring down strongholds mahinya mothe ma ngoma mathukangagio ni hinya wa mahoya hiria nyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata hakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tito guturagia ndungata na iguru tito guturagia ndungathaitha Ngai tito niguo turerirwo ni our brother Jeruthiga tito kuhoya tukathukangia agenda cia ngoma tukahoya nagetha bururi ucenjie kugie godly attitude iki undu kia ungai uguo gugicemania na andu rona magitheka handu ha makugutha coffee andu kihitukana nao ngari-ini handu ha mundu ecirie gukugutha thimu agagucimairira turahoya godly attitude thiini wa micii iyo na andu makorotia kenu mukirora na micii mutigecirie koyanira mabanga mukera na sorry godly attitude ni tondu Ngai ni operataga kwa hoyo turahoya godly values maundu matongoragia mundu kuiga ni nditigirite Ngai ndingika ni ndikurumana ringi irumi ngikirwo ithimwo Kenya irumi ciothe icokaniririo ciirwo ni irumi ciothe irumanitwo ni kiro cigana Ngai tuiguire tha no na kurumanitwo guo Ngai aroiga inyuĩ muri andu akwa mungikenyihia muhoe mugaruruke mutigane na ciiko cia waganu irumi cio murumanite mungaire ndi Ngai wanyu ni ngamuigua Ngai ndari anogio ni ithue ni undu wa mehia maria mari kuo na Ngai ndathoire ehia athoire mehia did you hear that God doesn't hate sinners he hates sin athoire mehia twitikie Ngai for godly values na tuhoe Ngai andu meriririe kwenda Jesu na kumurumirira ladies and gentlemen nigetha tuhoe na kugweta county citu ciothe mbere ya Ngai tugithukangia mahinya na maroho ma ngoma uguo twahoya tukihurunja maroho mothe maoparitaga maroho makieha mabara magwe thakame gwitika ciana citu kuhurunjwo kuninwo tugithukangia by the power of hinya wa mahoya ni tondu Ngai aritie thiini wa Jeremia 29 muhari wa 11 Ngai arageria andu mari in captivity manyitetwo mateka matari kirigiriro akiaria akiuga ni ndi Ngai wanyu na ni njui mibango ria ndi nayo iguru rianyu mibango ya ati ni gukagira thutha-ini ona bururi uyu Ngai ena mibango miega igukinyanira ati andu aya twitanitio na Ngai twagaruruka tumuhoe oho Jeremia 33 muhari wa 3 Ngai akiaria akiuga andu niki murirwo ni hinya uguo niki mwenyitire guku ruthia niki ask joriai hoyai na ni mukuheo ngairai na ni ngumuonia maundu manene mutari mweciria ngairai niguo turenda gwika na Ngai ni aiguaga ladies and gentlemen ibuku ria Ayubu 12 Job 12 kuma haria 22 Ayubu 12 muhari wa 22 maandiko ma Ngai makoiga atiriri ati Ngai arutururaga maundu maria mothe mahithe ndumaine maria mabangitwo oru nimo turaruturura mothe mabangitwo moru iguru ria county citu iguru ria micii itu aciari itu athuri atumia itu aria tuciaranirwo ciana citu na tucucu maundu maria mothe mabangiirwo na kuria ndumaine Ngai nionaga na nioi kiria kiumbikitwo 2027 Ngai nioi maundu maria marahanika turaruthiriria tukona mwathani guguikara atia karau Ngai nioi
Gũgũikara atĩa bũrũri ũyũ wa Kenya? Ngai nĩoĩ mũbango ũrĩa naguo igũrũ ritũ. Ithuĩ nĩ tũcenjie meciria maitũ, muonere wa maũndũ, twĩtĩkie Ngai, tũtigane na thĩna. Nĩ arĩtuonagia maũndũ mega, atwehererie mothe marĩa moru, na ithuĩ tũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Kiugo gĩgakiuga thĩinĩ wa Job 12 atĩ Ngai arutũranagia maũndũ mahithe, marĩa mothe mahithĩtwo nduma-inĩ, akamarehe ũtheri-inĩ. Maũndũ marĩa mothe moru mahithe akamarutũrũra, akarũgamia andũ, rũrĩrĩ rũkarũgamio. Ngai nĩ athũkangagia, o we mwene nĩ acokaga akanyita na akarũgamia, agĩthũkangia marĩa moru na akarũgamia arĩa mamwĩhokaga. Nayo Isaya, Ngai akĩaria na kanua ka Isaya 54:17, Isaiah 54:17 akiuga atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbara rĩharĩrĩirio igũrũ rĩanyu rĩkakinyanĩra, rĩkagacĩra. Ũguo nĩguo tũrarũgama tuge, tondũ rĩrĩ twĩna hinya thĩinĩ witũ wa gũkaĩra Jehova. Nĩ tũhoei andũ aitũ, nĩ kũrĩ Ngai igũrũ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Tũtine inai hamwe, inai naniĩ, rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Nĩ tũine. Ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Nĩ mũndũ ũhoyaga, Ngai akaigua. Na rĩu tũrĩa Jehova wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twatambũra wĩ Ngai witũ, wĩ hinya witũ na wĩ ũteithio witũ. Twatambũra ithuĩ tũrĩ ciana ciaku arĩa umbĩte na mũhianĩre waku, andũ arĩa ũraria kiugo ũkoiga andũ aya Mwathani metanĩtio nawe mangĩnyihia mahoe, magarũrũke matigane na ciĩko cia waganu, magũkaĩre wĩ igũrũ, nĩ ũkamaigua. Nĩ ithuĩ Mwathani, aya twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũragũkaĩra. Twatambũra wĩ hinya witũ na ũteithio witũ, we no wĩhokwo, we no wĩrĩgĩrĩrwo. Tũrekere, tũtherie, tũtirĩre gĩthithi, tũtiriega, no we wĩ mwega. Tũtiĩkĩte maũndũ mega, no we ũtũraga ũtwĩkaga wega. Nĩ twakũhũgũkĩra ithe witũ wĩ igũrũ. Nĩ watwĩrĩte atĩrĩrĩ, wĩna mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Nĩ twagũkaĩra rĩu, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũkua ũgatũkinyĩria mweri ũyũ wa 7. Githĩ ndũkĩrĩ Ngai mũnene wĩna mĩbango mĩega igũrũ ritũ ya wega na ti ya ũru? Watwĩra thĩinĩ wa Jeremia 33:3, tũgwĩtie tũkũhoe na nĩ ũgũtwĩkĩra manene gũkĩra marĩa tũngĩciria. Twoka rĩu gũkũhoya, ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twoka gũkũhoya igũrũ rĩ county number 1 Mombasa, county citũ Mwathani, hinya wa Ngai no nene wa Ngai. Tũgĩthũkangia maroho mahinya, tũgĩũkĩra thĩ ya kĩroho ya kũrĩa maũndũ moru marugagĩrwo, mahinya mothe ma ngoma, roho wothe wogo na ũragũri, magongona marĩa marutagwo mathũkie mĩbango ya Ngai igũrũ rĩa andũ a Ngai. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa county namba 1 na thakame ya Jesũ. Twaingĩra Mombasa County, Kwale County, Kilifi County, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit. Twaingĩra na thakame ya Gatũrũme, kwananga kũhurunja na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, magongona mothe ma ngoma. Tũkiuga bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, tondũ Jehova nĩ ũrĩtha. Tũingĩre thĩinĩ wa Marsabit, Isiolo County, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kitui, Machakos, Makueni, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a gwitũ, hinya wa Ngai every corner. Tũrĩa wĩ Ngai mũnene. Nĩ twaingĩra Kiambu County, kũrĩa njikaraga Mwathani, Turkana, West Pokot nĩ gwaku, Samburu County, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi County, Baringo, Laikipia. Twokĩrĩra mahinya na maroho mothe ma ngoma, twathũkangia na twang'aũrania mahinya marĩa mothe mabangagwo magũtwagagia, magũita thakame, magũtũma bũrũri ũyũ wage gũikara wega. Kũrĩa guothe kũrugagĩrwo ciĩko icio nĩ twang'aũrania. We maitho maku nĩ monaga, watwĩra atĩrĩrĩ wonaga marĩa mothe mahithe na nĩ ũrona. Twang'aũrania mothe na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Twahoya Ngai mũnene,
hinya waku thini wa Nandi County, Baringo, Laikipia, Nakuru, Narok County, Kajiado, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga County, Bungoma, Busia, hinya wa Ngai no nene wa Ngai. County Sito, Mwathani, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira na County 47, Nairobi County. Ngai munene, we niwe uwi mifango iria wina iguru ria bururi uyu na County Sito. We niwe uwi mifango iria wina iguru ria the three arms of the government, thiini wa presidency, thiini wa judiciary, legislature, kuria guikara guothe gukarugwo na gukabangwo maundu ma thirikari ino na mabururi uyu. Mwathani, we niwe uwi mifango iria miega, ni twang'aurania maria matari ma Ngai, ni twatangatha confusion kuria gutari na maundu maimanite na Ngai, agenda ciothe cioria moru ni twathukangia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Akuhoya Mwathani munene kuhitukira thakame ya Jesu, ate thiini wa guku guothe Ngai, kanitha wa Kristo, family citu Mwathani, toria Ngai we Ngai, kugie na gwitigira Ngai, kugie na godly values, andu magie na maundu ma kumatongoria ma gwitigira Ngai, kugie na andu mekurugama metigire Ngai, andu mariugaga ndigwika ti wega, cause tuma andu aitu Mwathani, andu aingi na unyambiririe tugaruruke, tugutie, tukuigue, tukwinyihirie nawe uthamake. Tuma o micii Mwathani kugie na andu mekurugama moige ni twarugama iguru ria mucii uyu, ni twarugama iguru ria county itu, ni twarugama iguru ria bururi uyu. Ngai mwega, ithi ndwanjirire njuge ndukareka bururi uyu urire, ni ndagukaira nyitanire na athuri aya atumia anake na airitu bururi wa Kenya moko-ini ma Ngai munene. Wakinyire ha Mwathani ati andu no maborwo barabara-ini muthenya, wakinyire ha ati andu no moragwo ro uguo twiragwo mitwe ni yonekire. Ngai munene, andu aria metanitio nawe mangikuoya makugarurukire, we ni wiguaga no gacokia, ni twagukaira ni uritha. Riu thakame ya Jesu irotherera, thakame ya Jesu irotherera, thakame ya Jesu irotherera, thakame ya Jesu irotherera everywhere, thakame ya Jesu irotherera, irotherera, irotherera. Andu mamenye Ngai, andu maigue Ngai, andu metigire Ngai. Aria matakoe marokomenya ni kuri andu marihitwo gwika uru, tuma macenjie, tuma magaruruke. Hinya waku uria woimiriire Sauro agithie kunyarira na thiini wa itura ria Dameski, akiumirirwo ni unene wa Ngai na hinya wa Ngai, Sauro akigaruruka agitigira Ngai, akigwa mugambo. Ni kugie Ngai munene ni kugia andu mekugaruruka, ni kugia andu mekuga no, ni kugia andu mekurega kuriho makorage aria angi, makahuri aria angi, makaiya aria angi. Ni kugia andu mekuga aca, ni tondu wa hinya wa ihoya na weka uguo goci-ini waku riri na gwikirirwo Jehova. Riu thakame ya Jesu ni githerere mihaka-ini ya bururi witu, thakame ya Jesu itherere mathukuru-ini. Ni twarega miaki, ni twarega ikuo, ni twarega uru kuri ciana citu. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu kuri kanitha wa Kristo, thakame ya Jesu barabara-ini tukirega mitino, thakame ya Jesu. Na riu bururi uyu wi moko-ini ma Ngai munene, na kurathimwo ni bururi uria Ngai ari we Ngai waguo. Thamaka bururi witu Kenya wi moko-ini maku, ritwa-ini riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Gutire mundu gukayagira Mwathani, gutire mundu ukayagira Ngai. Ngai akahinga matu akoiga ndigukuigua, ni tondu riria gitambaya kia hekalu giatuikanire, Jesu Kristo ari mutharabai-ini agikua na akianira akiuga it is finished, mothe ni mathira. Oigaga uguo nigetha tumenye atiriri ati o witu mundu wothe no ete Ngai uria wombire iguru na thi na muigue. Mothe ni mathira, mothe tutikuhakana, tutikubatara kunyitwo guoko tutwarwo kwi Ngai. Mothe ni mathirire. Na riu andu aitu kiama kiria kinene muno Ngai aringagira andu ake ti kuona bururi guikarite na thayo tugakenani uria turona maundu magirite. Kiama kiria kinene muno ni riria andu metikira Ngai, mamuigua, mamuhugukira. Ni riria andu metikira gutongorio ni Ngai, makera Ngai ni ekundongoria Mwathani na nie ni ngukena muno. Ni ekundongoria Mwathani na nie ni
ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga we ũthikĩrĩirie no ũnjĩndoreire no wende mũgĩe ngwatanĩro na Ngai tondũ nĩgetha maũndũ manene mahanĩke rĩ Ngai nĩeriragĩria ngwatanĩro atũmbire tũgĩe ngwatanĩro nake no wende mũgĩe ngwatanĩro na Ngai yake kũna hatarĩ itherũ mũtwaranage na mũiguithanĩtie ngwatanĩro yambagĩrĩria rĩrĩa twatambũra Ngai ta mũtũmbi na tũgatambũra Jesu Kristo arĩ mũriũ wake wa mũmwe na tũkamũkĩra Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũgathamio kuma itũra rĩa nduma tũkaingĩrio thamaki-inĩ wa Ngai no wende rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo hoya hamwe nani uga nĩ wega Ngai nĩ kwarĩria ngoro yakwa ndahera mehia makwa mothe andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ndetĩkĩra gũtongorio nĩwe Jesu kuma ũmũthĩ. Amen and amen. Ihoya rĩu rĩgarũranagia mũndũ rĩgagũthamia nĩguo ibuku rĩa Kolosai 1:13 yugaga mũndũ athamagio kuma ũthamaki wa nduma ũkaingĩrio ũthamaki wa mũriũ mũndũ agacenjia ũkagĩa kĩambĩrĩria kĩerũ maũndũ ma tene makarigana kĩambĩrĩria kĩerũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku na Ngai etha kanitha ũgũkũra thĩinĩ wa Ngai etha kiugo kĩa Ngai ũthomage wĩthomagĩre we ucoke wĩrirĩrie Ngai cagũra kĩrĩa ũthikagĩrĩria nĩ tondũ we are what we eat andũ mahanaga kĩrĩa marĩaga ũngĩtuĩka wa kũrĩaga kiugo kĩa Ngai kũrĩaga nyĩmbo cia kũmũthathaia kũrĩaga kũigua kiugo gĩgũgwĩkĩra hinya mũndũ agĩaga na ũtũũro wĩna hinya na ũtũũro wĩna mwerekera Ngai agũteithie na Ngai arondeithia thiĩ na mbere na andũ aitũ kũhoera ona kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa programu ĩno nĩgetha gũtigakinye hĩndĩ nĩ muone gũkorwo ngĩũka kĩrĩa tũrĩhaga tũhote kũrĩha ithuothe hamwe nake Ngai atũre Ngai namba ĩ hau hoera ngũhoere nyitĩrĩra ĩtagwo itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri Jehova twĩ moko-inĩ maku nĩ wacokia ihoya ritũ tũteithie gũkwenda na gũkwĩhoka no tũtirĩre gĩthithi tondũ ndũkareka bũrũri ũyũ ũrĩre na ndũkareka tũrĩre rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thayũ wa Kristo. Shalom.